Twagũtĩĩa Mwathani rũcinĩ rũrũ. Twauga nĩwe wagĩrĩire, Mwathani. Nĩma gũtirĩ ũngĩ tawe. Twoka mbere yaku, Mwathani, nyũmba-inĩ yaku twĩnyihĩtie. Mwathani, tũkũhoya twĩtĩkĩre, twamũkĩre, Mwathani, amũkĩre igongona, Mwathani, rũcinĩ rũrũ rĩa nyĩmbo ciaku, rĩa kiugo gĩaku. Nĩma gũtirĩ ũngĩ tawe. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũre ngocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka rwĩmbo rĩa waru. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũre ngocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũũĩ. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, herũĩrwo kũhonania. Mũtĩ-inĩ, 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 ndũre ngocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũũĩ. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũre ngocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũũĩ. Mũtĩ-inĩ, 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 ndũre ngocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũũĩ. Nĩguo Mwathani Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩtwoka rĩu gũgũtĩĩa, kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ, Baba, ũhana tawe. Gũtirĩ na gũtikagĩa. Jehova, wĩ mwega mũno. Mwathani, wĩ mwega, nĩ tondũ hinya wothe nĩ waku, ũmenyo wothe nĩ waku. Mwathani Ngai, wendo waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Tũka rĩu kuga gũtirĩ ũngĩ tũgũtũrĩra tiga we. Gũtirĩ ũngĩ tũĩ, Mwathani. Gũtirĩ ũngĩ tũkũgoca tiga we, tondũ we wĩ muoyo, Baba, tondũ we nĩ ũiguaga. Ndũhana ta ngai iria ingĩ. Jehova, thengio nĩ gũtũhe mũrũguo, nĩguo Ngai witũ twagwĩta ũgatũigua. Nĩ twanyiha mũno, twaiga we wĩ mwĩhokeku, we wĩ mũthingu. Gũtirĩ kĩndũ ona kana kĩ ũngĩigananio nakĩo. Mũthenya ũyũ, Mwathani, tũkĩte gũkũ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtwendete. Kũrĩ erĩ kana, Mwathani, macemanĩtie, nĩ ũkoragwo hamwe nao. Na rĩu, Jehova, ithuĩ tũkĩte tũkĩmenyaga atĩ ciĩranĩro ciaku na kiugo gĩaku nĩ kĩama, gĩtihenanagia, Jehova. Koguo wĩ haha na ithuĩ, Mwathani. Roho waku wĩ haha na ithuĩ, Mwathani. Matũ maku matirĩ njinga, nĩ maiguaga. Ihinda rĩaku, Mwathani, nĩrĩo rĩega. Jehova wĩ mwega, wĩ mũthingu baba, na gũtirĩ ũngĩ tawe. Tũiga atĩrĩrĩ mwathani, ithuĩ twakũhoya nĩ ũtũiguaga. Mwathani nĩ ũtwendete. Rĩu tũranyiha mũno tũkĩmenyaga atĩ mũndũ haha he ũrĩa akwĩra Ngai, na nĩ tondũ baba nĩ ũiguaga na nĩ wĩkaga. Jehova twarehe o mũndũ gĩikaro gĩkĩ haha mbere yaku baba, tũnyihĩte mũno mwathani, nĩguo Ngai witũ hingo ciothe ũtwaranage na ithuĩ. We nĩ ũĩ njĩra mwathani, tuonie njĩra ciaku, njĩra ciaku iria njega, njĩra ciaku iria ciĩ thayũ, njĩra ciaku iria ciĩ ũhonia mwathani, njĩra ciaku iria ikinyanagĩria merirĩria ma ngoro citũ, njĩra ciaku iria itarĩ nduma Jehova. Iyo nĩyo tũrenda mwathani, njĩra yaku, tondũ njĩra yaku nĩ njega. Mwathani tũnyite guoko, nĩ tondũ ugaga we nĩwe njĩra, we nĩwe muoyo mwathani, na ithuĩ watũnyita guoko Ngai, twagerera njĩra icio yaku mwathani, ithuĩ twĩna kĩhurũko baba. Rĩu nĩ tũragwĩta mũno mwathani, cerera o mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ mwathani, mwĩke wega, ona mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ Jehova, ona ciana cia gĩikaro gĩkĩ mwathani. Ithuĩ tũraima tũrathimĩtwo nĩwe, tũrĩ tũraga nawe mahinda mothe. Nĩ kũ kũngĩ ingĩgĩthiĩ mwathani njũranwo nawe, nĩ tondũ we gũtirĩ handũ ũtarĩ. Oh Lord Jesus, you are faithful, you are omnipresent God. Nĩho ũtarĩ Jehova, nĩ ha tũngĩkĩhitha mwathani? Hau andũ maigaga nĩ megũthiĩ hanene. Baba tũteithie kũmenya ũguo, atĩ mwĩra mwathani tũhote kũrĩra mehia, tũhote kuga atĩ Jehova gũtirĩ handũ ũtatuonaga Ngai. Twĩrirĩria makinya maku mwathani, twĩrirĩria ũtũnyite guoko Ngai. Cerera mĩciĩ mwathani, ĩrĩa ĩ haha na ĩrĩa ona ĩtarĩ haha Ngai, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyekana na ũrĩa ũtariĩ Ngai witũ, kiugo gĩaku kĩroho gĩcambacagwo ona nyũmba gwitũ mĩciĩ, cikaro citũ mwathani, mawĩra-inĩ maitũ mwathani. Ngai witũ, cikaro citũ ikorwo nĩwe wĩho ũrĩtongoragia. Nĩ twagũtĩĩa mũno mwathani, nĩ tũramenya atĩ Jehova Ngai witũ, ihinda rĩrĩ tiga nĩwe tũngĩkĩhana atĩa? O toguo mwathani tũkũhunjairio ũguo mwathani wamenyereire Danieli, ona rĩu kwĩna kĩng'ũki gĩkĩ Jehova, COVID-19 ndĩrĩ na ũtoria mwathani, nĩ tondũ we ugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩhonagia mathĩna maitũ, mĩrimũ itũ. Na rĩu nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩ kana kĩ gĩgũtũtoria, nĩ tondũ twĩ nawe. Twagĩkũtĩa mwathani, tũiga hinya waku nĩ mũnene mũno. Kiugo kĩmwe nĩ kĩiganu kĩa mũrimũ ũyũ gũthira Jehova. Twagĩtĩa mwathani, tondũ ũguo tũmenyereire, ũguo tũkinyithĩtie haha Jehova Ngai witũ, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Twakĩririkana arĩa mwathani marwarĩte ihinda rĩrĩ, we nĩwe mũhangĩri wa ciĩga, Ngai witũ mũnene mũthamaki. You are Rapha God, na ndũrĩ wacenjia. Ũhonia nĩ waku, nĩ mũingĩ mũno na wĩ hinya mũno, na nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ũrĩa wacũthĩrĩirie mwathani mũndũ warĩ na ruo na ũrĩa warĩ mwathani na demons, ũkĩmũiguĩra tha. Iguĩra tha mwathani arĩa rĩu marwarĩte, marore naguo na ritho rĩaku rĩa tha Jehova Ngai, matirĩre gĩthithi, na kiugo kĩmwe tu nĩ kĩiganu. Gũtiramakanio ũrĩa ndagĩtarĩ aigĩte, gũtiramakanio nĩguo kũrerwo COVID ndĩrĩ na ndawa, no hinya wothe nĩ waku. We ũĩ organisms ciothe mwathani, we ũĩ vidudu vyote, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema mwathani. Macerere arĩa marenda rĩera, rĩera rĩaku nĩ rĩa tũhũ Jehova. Mahingũre mahũri mao mwathani, nĩ tondũ wĩna ũhoti ũcio Jehova. Mahe thayũ Ngai, na ngumo na ũgoci nĩ ciaku mwathani. Ona angĩ mena maũndũ matiganĩte, we ũtwendete mũno mwathani, nĩkĩo wakuire mũtharaba-inĩ. Twagwĩta ũgatũigua Ngai, rĩu nĩ tũramenya nĩ ũratũigua, na nĩ tuoya ũhonokio na nĩ tuoya ũhonia Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩtĩkio twĩ naguo mwathani, nĩkĩo tũkĩte tũkĩmenyaga tũroka kwĩ Ngai mũnene, kwĩ Ngai ũtahotagwo. Ũcio nĩwe ithuĩ tũrenyitĩra rĩu mwathani, nĩwe tũrahoya rĩu tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ aigĩte atĩ ona twĩna wĩtĩkio mũnini atĩa rĩ, gũtirĩ ona kĩ kĩngĩrema mwathani Jehova. Guo nĩguo tweterera harĩ we mwathani. Nĩ thengio mũno baba, tondũ maũndũ nĩ maingĩ. Ngai witũ, ciana iria ũtũhete ihinda rĩrĩ, nowe ũkũmanyita guoko baba. Kwĩna tũrĩa tũronga tũnini mwathani, tũrokĩũngana makai merĩ mwathani. Kwĩna tũngĩ tũrathiĩ na tũrathakathaka, tũgitĩre mwathani, mehutania na maũndũ moru ma caitani Jehova, nĩ tondũ wĩna ũhoti. Nĩ twaririkana teenage mwathani, onao meke wega, matare mwathani. Let them make right decisions, tondũ we Ngai ũhoro, we nĩwe ũheani wa ũhoro. You are the best counselor, Jehova. Use them now mwathani, marĩrie Ngai witũ, monekanĩre kũrĩ o mena mathĩna, nĩ tondũ hihi matirĩ na wĩra, nĩ tondũ hihi mena mabataro matiganĩte, no we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Twakũnengere rĩu Jehova Ngai witũ, monekanĩre. Ririkana athuri mwathani, onao mahe mawĩra mwathani. Ona ihinda rĩrĩ Ngai nĩ ũrutaga mũndũ mwena ũyũ ũkamũrehe ũyũ ũngĩ mwathani, ũkamũrathima, nĩ tondũ wĩ Ngai. Baba, tũraririkanagia ũrĩa wekire Abraham, Jehova Ngai, ona Israelite wamarutire bũrũri ũkĩmatwara kũndũ matoĩ na wathire kũmarathima mwathani. Gĩtũre njũra kũrĩ acio maragwethera mwathani, acio maretha mawĩra. Wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ngai witũ, nĩ ũtũhete kanitha kuma General Assembly mwathani na nginya gũkũ. Jehova Ngai, ũgatũhe ona bũrũri mwega Ngai witũ, ona ũtongoria. Ithuĩ mwathani tũrakũhoya tũkĩmenyaga atĩ our president baba arokorwo athurwo nĩ tondũ wa wega wa bũrũri ũyũ witũ mwathani. Mũgitĩre ũru wothe wa caitani, mũhe ũgĩ na ũmenyo mwathani Ngai witũ, na arĩa me rungu rwake manyitane guoko baba. Ũrĩa wonete wega, the will be done, tondũ we Ngai nĩ ũtwendete. Tũrahoya bũthi mwathani, gũtiramakanio naguo kũrerwo atĩ nĩ gũgũka locust mwathani, ngigĩ, no ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ, tũtirĩ akwaga Jesu, tũkwĩhokete na tũkagwĩtĩkia mwathani witũ. Rathima bũrũri ũyũ witũ, ũhe thayũ, ona maũndũ marĩa tũramaigua, rĩtwa rĩaku mwathani no rĩkũgocwo, na mwathani ũrĩa wendete noguo gũgũthiĩ. Tũragĩkũhoya tũkĩmenyaga atĩ Ngai ũtũiguaga. Kanitha-inĩ gwitũ mwathani, twahoya ũhonokio, andũ makũmenya na makwĩrute mwathani, marũmĩrĩre kĩrĩra gĩaku Ngai. Tũnyite guoko mwathani Ngai witũ, atongoria kanitha ũmahe ũgĩ Jehova, ũmagitĩre mwathani, nĩ tondũ ũguo nĩguo wĩkaga baba. We mũndũ ndathuragwo nĩ tondũ we ũtaigĩte, no mwathani Ngai, ũtongoria umanaga na kũrĩ we. Nĩ twakũhoya tũkĩmenyaga atĩ nĩ ũkũmahe ũgĩ na nĩ megũtũtongoria wega kuma General Assembly nginya congregation. Rĩu wĩ mwega na wĩ mũthingu baba. Ngoro citũ mwathani, gĩa handũ Ngai, twere ngoro ya kũigua kiugo gĩaku, ona ũhoro ũcio wa kwenda gũthingata kiugo gĩaku mwathani, na kũhingia wendo wa kiugo gĩaku. Ngai witũ, nĩ twakũhoya rĩu mwathani Jehova, tũhe ngoro njega njororo ta ũrĩa oigire ta ya nyama mwathani. Ĩkĩra mwathani kiugo gĩaku tĩri-inĩ mũnoru wa ngoro citũ, nĩguo tũhote mwathani gũthiaga tũkĩririkanagio kiugo gĩaku Ngai witũ, gĩkarurumũkaga baba, gĩgatũkanagia Jehova, gĩgatũheage hinya mwathani gwĩka maũndũ marĩa ma ũtugi. Jehova, we wekĩrire mwathani Jeremiah na Moses ciugo, rĩu kĩrore mũheani wa kiugo mwathani. Mĩbango yake no ĩkorwo ĩhana ũũ baba, no we nĩwe ũkũmũhe ciugo cia gũtwĩra. Mũikũrũkĩre mwathani Ngai, mũhe mĩario baba, gĩothe abataire gũtwĩra we kiumanĩte na kũrĩ we Jehova, reke gĩtũkinyĩre mwathani Ngai witũ. Mũbarĩrĩre, ũmũhe hinya na ũmenyo na ũũgĩ iria ciumanaga na kũrĩ we Ngai, tũhote mwathani gũkwambararia na gũgũtĩa Ngai, nĩ tondũ we wĩ mwega, ndũrĩ wacenjia Jehova, wĩ mũthingu Ngai. O Lord Jesus, gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe mwathani. Twanyiha mũno tũkĩmenyaga atĩ nĩ watũigua Ngai witũ, na nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ ũgũtwarana na ithuĩ rĩu mwathani hingo ciothe kuma rĩu na gũthiĩ na mbere, ona wiki ĩno ĩngĩ. Jehova Ngai, tũkorwo tũkĩmatha ũthiũ waku, na mwathani Ngai witũ, tũnyite guoko, tondũ tũtingĩhota tũrĩ aika. Karania na ithuĩ rĩu mwathani, na ngoro citũ irohorera mwathani, igwetereire kuma kũrĩ we Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. Na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhĩte, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Acio marathiĩ na mbere na kũingĩra, karibuni. Mahinda maya nĩ ma kũigua tũkĩinĩrwo na tũkũinĩrwo nĩ kwaya itũ. Karibuni kwaya. Enzi, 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 eh, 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 enzi, na enzi mpene, enzi tuya rehema, nanyi msifuni kombolea wema na enzi, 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 eh, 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 enzi na enzi mpene Vikumbukeni ya msalabani kwa furaha msifuni na enzi, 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 eh, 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 enzi na enzi mpe na Duniani msujudieni kote kote tumsifuni na enzi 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 eh, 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 enzi na enzi mpeni sisi na wao pamoja tumumo sifani koilele sifani enza ni enzi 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 eh, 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 enzi ni enzi mpeni. Bwana asifiwe. Nĩ wega kwaya nĩ ũndũ wa gũtũinĩra wega ũguo. Ngai twamũrathime athiĩ na mbere na kũmũhe mĩgambo mĩega ya mĩgambo mĩega ya kũmũinagĩra. Nĩ mahinda ma kũhoera ciana. Ciana ũkai, tũgũtongorio nĩ Elder Toro. Watoto karibuni, karibuni tuombe ili muende kwa class. Karibuni, karibuni, karibuni. Mungu awapende na asanteni, asanteni. Karibuni watoto. Wazazi tusimame ili tuombee watoto wetu, tuwapatiane kwa mikono ya Mungu, awalinde na watunze wakiendelea kukua, wakisoma, na Mungu awatendee mema. Tafadhali keep distance. Kuna corona, tafadhali kusogea kidogo mwa mwingine, keep distance ni muhimu sana. Kidogo kidogo tu separate kidogo. Na tuombe wazazi na watoto. Ngai witũ mwega mũtugi ona ningĩ mũigua tha, nĩ tũgũcokeria ngatho na tũkagũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩheo gĩa ciana. Mwathani, aya nĩ aku we Ngai, ithuĩ tũrĩ aramati tũkũrerere ciana ici nĩgetha cikinyanĩre ta ũrĩa we wendete. Tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku Ngai, magĩkũra makĩendagwo nĩwe Ngai ona andũ. Mwathani, ũrokĩrĩria Mwathani kũmarathima na kũmeka wega. Ihinda rĩrĩ tũrĩ Mwathani rĩkuoneka rĩrĩ iritũ, Mwathani, nĩtũkwenda Mwathani gũkũhoya atĩ Ngai witũ ũngĩmarangĩra, Ngai witũ, marĩ mũciĩ na arĩa angĩ marĩ mathukuru. Mwathani, nĩ tondũ nĩtũiguĩte maũndũ megũthiĩ kũrĩa thukuru, Ngai witũ, mangĩ magatũhe kĩeha Mwathani, no tondũ we nĩ ũhotaga maũndũ mothe, aya itũ tũkwenda kũmaneana na kũrĩ we, ona ciana ciothe cia bũrũri, mabũrũri mothe tũkwenda gũcineana na kũrĩ we, ũmarĩithie na ũmeke wega Ngai, matuge na ũtugi waku. Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, nĩ tondũ wa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho, amen. Tafadhali twendeni class. Mungu awabariki na atende mema. Nĩ mahinda ma kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa twĩ namo nĩ Elder George na kũnyita andũ ũgeni, na thutha ũcio our Elder Elena nĩ egũtwĩra ũhoro wa education. Bwana asifiwe kanisa. Praise God. Ndĩ mwega, Jesu nĩ ahonoketie ngoro yakwa rũcinĩ ruo mũthĩ. Ndũgamĩte handũ haha handũ-inĩ ha Elder Registrar Elder Kabiru ũrĩa ũgũtungataga kanitha witũ wa Kamĩtĩ Kona rũcinĩ ruo mũthĩ. Nĩ ndamwamũkĩra na ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Karibuni sana. Thank you nĩ tondũ wa gũtua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũka na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe wĩra-inĩ wa Ngai. Karibu sana. Nyuma na apology ya Elder Waweru na Elder Esther na Elder John arĩa matarĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩ ngwenda kũmenya kana twĩna ageni rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna ageni hihi no ũkorwo ũkĩrĩ rita rĩaku rĩa mbere gĩikaro gĩkĩ, rũgama na nĩgetha tũkwamũkĩre. Wageni wasimame tafadhali. Thank you, nĩ mahũrĩrwo hĩ. Thank you mũno, nĩ twendete ageni. Nĩ thank you nĩ tondũ wa gũka, mũrathimwo mũno. No ngorwo mũroka gũikara karibu Covestry na nĩgetha twaranĩrie, na angĩkorwo nĩ Sunday nĩ kũrĩa mũgathoma mũgathiĩ na ngeithi cia PCA Membley. God bless you, ikarai thĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ PTE na nĩ matũtwarithĩtie wega kuma rũcinĩ. Naguo mũthenya wa Sunday tũgatongorio nĩ youth. Youth nĩo magatongoria mũthenya wa Sunday, na mena mũthenya ũcio nĩ mũthenya mũnene wao nĩ tondũ nĩ magakorwo na praise and worship afternoon ĩrĩa ona ithuĩ ithuothe nĩ twarikĩtwo tũgakorwo hamwe nao, na nĩ magakorwo na concerts. Nĩ ũndũ ũcio tafadhali tũgakorwo kuo na nĩgetha tũnyitane na youth aitũ mũthenya ũcio wa Sunday. Mũthenya wa Sunday Ruth Ndegwa na na macha, na Hashoni Ndung'u nĩo magathomithia Sunday school ya mbere, nao Ruth Batia na Joseph Kamau mathomithie Sunday school ya kerĩ. Nĩ tũkũmũcokeria ngatho handũ-inĩ ha Oroko Church nĩ tondũ wa ũrĩa mũrokire na njĩra nene semina ya mũthenya wa ira. Nĩ ĩrokĩtwo mũno nginya kanitha ũrĩa wa youth ũraga kũiganĩra, andũ amwe maraikara nja. It was wonderful. May God bless you. Nĩ tondũ rĩu nĩ mũgũthiĩ mwĩna matharaita ma kũhota kũruta wĩra mwaka tũrorete wa 2020 2021, na ũcio nĩ ũndũ mwega. Ngai witũ amũrathime. Na hatunyitanĩte na ũguo nĩ atĩ group leaders arĩa marakiuma, the outgoing, nĩ mũkũrio mũthiĩ na mbere na kũrehe ripoti cianyu arĩa matarehete, mũngĩcitiga gwa secretary kwa Josephine nĩ sawa. Na rĩu muongerere calendar of events na mwĩkĩre budget yanyu ya mwaka tũrorete 2020 2021. Indo icio ciothe iandamane nĩ tondũ indo icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikinyĩrĩire treasurer, ikinyĩte wabici ya registrar before mũthenya mbere ya mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ, nĩ tondũ Saturday ĩno tũrorete ya mweri 28 rũcinĩ thaa 1 nĩ tũgakorwo na Roko Church ya kũhinga mwaka, na nĩ tũngĩmũria na nĩ mũrorio na gĩtĩo mũtikanae gũtĩra Roko Church ĩyo nĩ tondũ nĩyo ya kũhinga mwaka na nĩ ya bata. Na andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũka Roko Church nĩ athuri a kanitha, elders, deacons, chairman a ikundi na secretary na treasurer. Acio tu no magĩrĩirwo nĩ gũka thĩinĩ wa Roko Church. Angĩkorwo hihi treasurer kana secretary kana chairperson no akorwo atarĩ ho, no atũme mũnyinyi wake na nĩgetha kĩama kĩu gĩtigagĩtuĩke gĩa kwaga gũkinyanĩra. Andũ a Bethlehem na Gĩthũngũri East nĩ mũrorio nĩ elders anyu o ta ũrĩa mwarĩkanire mũthenya last time mũcemanie thutha wa gĩthomo. Nĩ tũrĩ na ngatho tũracokerio nĩ family ya Mr and Mrs Batia, ithe na nyina wa Mũciri. Nĩ mũkũririkana mũthenya wa Sunday nĩ ndanĩrĩirio haha atĩ nĩ matigĩtwo nĩ mũrũ wa ithe ũrĩa mũkũrũ, brother, the eldest brother. Nĩ mũracokerio ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mũranyitanĩire nao, na njuge atĩ niĩ nĩ twathire mathiko kũrĩa gwĩtagwo Mĩtahato, na mũthenya ũcio wakĩrĩ mũthenya mũnene. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa kũnyitanĩra nao ũhoro-inĩ wĩgiĩ igongona rĩu rĩa mathiko ma mũrũ wa nyina ũcio mũkũrũ. Mũthenya wa mweri 29 ũyũ wa 11 nĩguo twĩna igongona rĩa retirement ya Elder Francis Gatua, na rĩgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Kĩmũnyũ Church, na igongona rĩu rĩkanjĩrĩria mathaa ma thaa 4 cia rũcinĩ. Mũtungatĩri Gatua nĩ akoretwo akĩmũ-invite handũ-inĩ ha family yake mũgathiĩ igongona rĩa retirement yake. Ũmũthĩ naguo kuma na igongona rĩa retirement, rĩa kũingĩrio wĩra kwa mũtungatĩri mũhĩa wa mathigũ kũrĩa Buruburu, ona aingĩ a members ona athuri a kanitha nĩ mathire igongona-inĩ rĩu gũgĩtũrũgamĩrĩra. Mwamũkĩre ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Irũa rĩrĩ riumĩte gwĩ session clerk. Aya nĩo atongoria arĩa megũtũtongoria mwaka-inĩ wa 2020 2021. Ndarĩkia gũthoma wabici ya session, aya angĩ nĩ ngũmwĩra ũrĩa ngũmathoma nĩ tondũ ndigũthiĩ ngĩgwetaga positions kana itĩ iria manyitĩrĩire. PCA Kamiti Parish atongoria mwaka wa 2020-2021 session office officials. Mũtungatĩri egũkorwo e Reverend Harrison Wachira Ndung'u, ũcio nĩwe parish minister. Elder Moses Giga, finance chairman. Elder Jane Jai Njoroge, treasurer. Elder John Bogwa, session clerk. Elder David Bogwa, co-clerk. Elder Peter Ng'ang'a, pairing elder. Ikundi ici ingĩ nacio ngũthoma cia parish na njoke thome cia mũciĩ witũ wa Membley nĩ tondũ tũtiĩhota gũthoma ciothe nĩ tondũ wa mathaa cia mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ngũthoma ũũ: chairlady kana chairperson, secretary, treasurer, vice chair, vice secretary na patron. Ũguo ũrĩa wĩ harĩa igũrũ egũkorwo e chairlady, ũcio ũngĩ akorwo e secretary, treasurer, vice chairperson, vice secretary na patron nĩ ndĩkĩmũgweta harĩa mũico-inĩ. Women's Guild parish level. Chairlady Lydia Njoki Kibe, Nancy Wathoni Njenga, Ruth Njoki Mũirũrĩ, Esther Njeri Kũhora, Esther Wangũi Kariũki, Reverend Harrison Wachira nĩwe patron. Evangelism Committee chairperson Elizabeth Mbũrũ, Beatrice Mũngai, Lucy Ngigĩ, Margaret Ng'ang'a, Kuria Njiriri, Elder Margaret Mwangi. Health Board chairperson Veronica Wanyoike, Florence Miriti, James Thiong'o, Jemima Wangari, Lois Kimani, Elder Peter Gatheca nĩwe patron. Christian Education chairperson Dr. Mary Mwangi, Ann Kariva, Thomas Irungu, Shadrack Irungu, Jane Mugi, patron Elder Edith Njau. JPRC chairperson Stephen Kori, Rea Mwangi, Ruth Mugo, Peter Mwai, Isabel Wahome, patron Elder Dr. Kauge. Boys and Girls Brigade chairperson Paul Kagume, Wambui Arvia, Margaret Wambui Mushina, Peter Kenyanjui, John Njogu, patron Elder George Kamau. PCMF chairperson Wachira Kagunya, G. Draft Mwangi, Francisco Gathara, Kuria Njiriri, Isaac Ihunja, Ephraim Munyiri, patron Elder Jefferson Kariuki. Youth Fellowship chairperson Sheila Derito, Miriam Wangui, Alex Njoroge, Miriani Njoroge, Mwaniki Ndirango, Elder Rebecca Kabugi. Church School chairperson Doreen Kibe, Patricia Mburu, Ruth Matheri, Veronica Wamwaki, Ruth Ndegwa. Organizer Dorcas Njoroge, patron Elder Elena Wachera. Rĩu tũthome PCEA Membley Church, Local Church Officials, Chairperson Elder Joyce Muthoni Mwaura, Registrar Elder Wilson Kabiru, Treasurer John Gomi Mathigo, Deacons Spring Valley Stroke Jerusalem, Isaac Huja, Mary Wairimu Muchai, Susan Wairimu Gituaja, Ruth Wangari Verenjo, Flyover, Sospita Muirure Bogwa, Ann Muthoni Njoroge, Kiambu Road District, Irene Wanjiru Ndung'u, Jemima Wangari Karanja, Elizabeth Wanjiru Kimani, Susana, Susan Nyambura Kirathe, Githunguri East District, Priscilla Gitau, Joseph Gakinya, Charles Ndung'u, Margaret Kariuki. Githunguri West, Phyllis Nyokabi Njuguna, Mercy Wanjikũ Ngugi, Joel Macharia, Tumaini, Mildred Segero Mwaura, Dorcas Wairago, John Ngomi Mathigo, Gitothua South District, Eunice Mengo, Wallace Ng'ang'a, Alice Muthoni, Gitothua North, Paulo Ng'ang'a, Hannah Njeri, Lydia Njoki Kibe, Macedonia District, Florence Wambui Karuru, Karuru, Winfred Nyawira Mwathi, Pauline Wanja Mũrĩithi, Esther Wanja Maina, Elizabeth Wairimu Mbũrũ. Canaan District, Doreen Kibe, Helen Wachira, Dorcas Kang'ethe, Joseph Mathanji. Gariri District, Eunice Wairimu Karega, Johnson Githinji Kamisha, Jane Wanjikũ Kamau. Juda District, Nancy Njaramba na Esther Kabanga. Bethlehem District, Royce Mbugua, Lucy Njuguna, Elizabeth Muthui, Michael Mushami. Women's Guild, Local Church Level, PCA Membley. Chair Lady, Lydia Kibe, Eunice Wainoi Mengo, Florence Karuru, Beatrice Gathoni Shege, Pauline Jerry Gakinya, Patron Elder Esther Mwenda. Evangelism, Chairperson Esther Buru, Joel Masharia, Nancy Karani, Caroline Wairimu, Jennifer Bogwa, Patron Elder Richard Toro. Health Board, Chairperson Jemima Wangari Karanja, Royce Warigia Kimani, Faith Muthiga, Tabitha Kamenu, Esther Karanja, Patron Elder Samuel Waweru. Christian Education, Chairperson Shadrach Irongo, Winfred Nyawera, Hannah Nyambura, Rebecca Muigai, Elizabeth Kihato, Patron Elder Rebecca Kafugi. JPRC, Chairperson Ruth Mugo, Beatrice Gashambi, Mary Gomi, Hawa Karoga, Stanley Kimani, Patron Elder Clement Njuguna Karanja. Boys and Girls Brigade, Chairperson Grace Njeri Waweru, Alfia Wangui Wanjiru, John Njogu Shege, Wallace Ng'ang'a, Derek Ng'ang'a, Kimani na Patron Elder George Njoroge Kamau. PCMF Chairman Dr. David Mutonyi, Francisco Gathara, Geoffrey Mwenda, Joseph Gakinya, Isaac Hunja, Mahinge Githinji, Patron Elder Jefferson Kariuki. Youth Fellowship Chairperson Miriam Njoroge, Samuel Ranja, David Wajehia, Sospita Mugai, Sheila Muthoni, Technical Director Tony, Prayer Coordinator Abigail, Bible Study Coordinator Jesse Juliet na Patron ni Elder Daniel Muigai. Church School Chairperson Ruth Waithera Ndegwa, Tinda Kariuki, Doreen Kibe na Hashoni Ndung'u. Assistant John Jane Kafue niwe Assistant Secretary, Organizer Royce Geshiri, Patron Elder Elena Wachera. Kwĩna ikundi ingĩ tũraheire patrons, ikundi cia kanitha iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩrutwo wĩra nacio closely kwĩ local church. Praise and worship ĩraheirwo Elder Joyce nĩwe chair lady, Development Elder Joyce nĩwe chair lady, na choir Elder Kabiru nĩwe registrar. Twĩna gĩkundi kĩngĩ na nĩyo thukuru witũ PCA Membley School, Patron Elder Jefferson Kariuki. Rũmũthĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere andũ aya kwaga ũndũ ũngĩgiria maingĩrio wĩra nĩ makaingĩrio wĩra mweri 6 mweri wa December gũkũ PCA Membley, na igongona rĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ ngwanĩrĩra kĩmenyithia kĩa ũhiki wa Joseph Njehu Ngigĩ, nĩ mwanake wa John Ngigĩ Njehu na Ann Mwĩhaki Ngigĩ, na maikaraga Membley Ruiru. Na ke mũirĩtu nĩ Veronica Muthoki Matu, nĩ mwarĩ wa Joseph Matu Mutinda na Lucy Mutinda, maikaraga Athi River. Ũhiki ũgakorwo mweri 11 wa December mwaka-inĩ ũyũ wa 2020 kanitha-inĩ wa Consolata Shrine Catholic Church. Na ũmũthĩ arĩ mweri 22 mweri wa 11 nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere. Angĩkorwo kwĩ mũndũ hihi ũĩ kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio erĩ manyitithanio, ndarĩ hĩndĩ atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Kwaga nĩ magathiĩ na mbere na kũnyitithanio kanitha-inĩ wa Consolata Shrine kũrĩa Nairobi mũthenya wa mweri 11 wa December 2020. Na angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Joseph Njehu e gũkũ, no nyende oke na nĩgetha etere members ũhiki ũyũ officially. Joseph Njehu, are you in? Karibu. Oya mic ĩyo please. Mwathani agocwo. Praise Jesus. Tamoge kĩeha. Praise Jesus. Amarĩtwo nĩwe Jehu Ngigĩ na Mwĩhaki, ndĩ mũhonoku. I'm so delighted nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria moving into the other step. Nĩngwenda kũmũ invite. Number one, twĩna preparations next week, next weekend Sunday, kuma thaa 8 harĩa mũciĩ gwitũ, and also for the event, for the ceremony as we've had. Ndĩna gĩkeno kĩingĩ na ndĩamũhoya muhoere mũno, mũtũhoere mũno tondũ mahoya nĩmo everything. Ngai wa muoyo amũrathime. Asante. Makobi kwa mwanake ũcio nĩ tondũ ona akuona kairĩtu ga kũhikia, mahoya nĩmo important na bado ona tũmũteithie na nĩgetha ahote kũrũgamia kana gwĩka ũhiki ũcio. Bwana asifiwe. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria, mũgĩe na wiki njega ya kĩrathimo, na andũ a Roko Church mũririkane Saturday thaa 1 ya rũcinĩ. Kahinda gaka nĩ ngũhe Elder Helena arie very briefly ũndũ-inĩ wĩgiĩ TE. Karibu Elder. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elena Wacera na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesu nĩ kũhonokia na kũhe tha ciake ngaikara ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Ndoka kwaria ũhoro wa TE, na TE nĩ Theology Education by Extension, na nĩ nguga atĩ nĩ gũkoretwo na programu ĩno ĩkoragwo ĩbangĩtwo nĩ kanitha na ĩkoragwo ĩhingũrĩirwo, membership is open, ĩhingũrĩirwo mũndũ wothe ũngĩhota gũthoma na aelewe. Na nĩ nguga atĩ nĩ gũkoretwo na programu ĩno ihinda o kanitha-inĩ o ũyũ, ona makanitha maitũ ma parish, ona even presbytery level, na reke njuge in Kenya. Na nĩ program njega mũno. Ndĩ group-inĩ ĩrĩa the current group ĩrĩa ĩrathoma TE, na ithuĩ twĩ hakuhĩ kũrĩkia, tũtigairie mbuku ĩmwe na nĩyo tũrathoma rĩu. Na nĩ gĩtũmi gĩa kũrũgama haha nĩ ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa programu ĩyo, na nĩgetha twarĩrie meciria ma andũ ũhoro wa kwenda gũthoma theology kana ũhoro ũyũ wa Ngai. Na nĩ ngwenda kuga atĩ objective ya mbere, gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ũhoro ũyũ kũrehwo nĩgetha andũ maũthome, nĩgetha kĩrĩa ũgũthoma wathoma ũhoro ũcio wa Ngai nĩ ũgũgũteithĩrĩria kũmenya ona kĩheo kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo, nĩgetha ũhote kũrutĩra Ngai wĩra thĩinĩ wa kanitha ona thĩinĩ wa bũrũri. Mwathani agocwo. Na nĩ ũhoro mwega ma na gũkinyithia hau, ona no nyende kũria kana nĩ kũrĩ andũ mathomete na maka graduate marĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ thaa ici, na no marũgame tũma appreciate. Reke tũma appreciate. May God bless you so much. Korwo mũtiarĩ mbere itũ tũtingĩkinyĩrĩirwo, na nĩ njũĩ nĩ mũrarutĩra Ngai wĩra, na onao no mathiĩte magĩtũ encourageaga, na nĩ ũhoro mwega. Gĩthomo nĩ kĩega tondũ nĩ gĩgũtũmaga wĩmenye, na nĩ gĩtũmaga ũmenye especially Ngai ũrĩa wakũmbire mbere ya maũndũ mothe. Na nĩ nguga programu ĩno ĩrĩ na at this time ngwenda kwaria levels, ũhoro ya levels igĩrĩ ciayo. Nĩ kũrĩ ya the TE basic diploma na TE advanced diploma. Warĩkia the basic no ũthiĩ wĩyandĩkithie ningĩ the other level, advanced diploma. Na nĩ ũhoro mwega mũno, na gĩthomo gĩkĩ gĩtirĩ thĩna kana gĩtikũ interfere na program ciaku, tondũ no ũhote gũthoma kuma o harĩa ũrĩ. Na ta rĩu tũkoretwo thĩinĩ wa Mebley Church, ona the parish no ĩkoretwo ĩgĩgĩtwara na mbere, no thĩinĩ wa Mebley Church group ta iria tũrĩ, there are two groups currently. Na ta rĩu wona mwathiĩ mwa enroll na mwĩyandĩkithie hau, mũke mũthondekwo in groups, mũigwo in groups, nĩ inyuĩ mũkwĩbangĩra mathaa marĩa mũrona me appropriate matangĩ interfere na programs cianyu cia mawĩra macio mangĩ ma mũciĩ na gũtungata bũrũri. Na koguo hena freedom ya mathaa macio mũrĩciraga mũkauga rĩu okorwo nĩ Saturday, okorwo nĩ mũthenya ũrĩkũ mũngĩoneka inyuothe na mũgagĩũka thĩ. Na nĩ harĩ na gũcemanagia, nĩ kũrĩ gũthoma like the basic diploma ĩkoragwo na mabuku 10, na o ibuku rĩkoragwo rĩoyaga 10 weeks. Koguo ũngĩona nĩ diploma ĩyo no ĩ take like 2.5 years, na nguga ti ihinda inene, tondũ ithuĩ ona tũrona ta tũrambĩrĩirie oro rĩu na rĩu twĩ hakuhĩ kũrĩkia. Na nĩ ũhoro mwega, tondũ ona maũndũ maingĩ ma kanitha ũrĩa ũtũraga nĩ ũkũmenya ũgĩ ũcio wa Ngai nĩ ũgũgũteithia mũno na kũmenya na mũno na Mwathani. Na nĩ nguga atĩ mwacemania the week, on weekly basis, nĩ mũgĩthomaga na mũgagĩka exercises, na nĩ kũrĩ igeranio ciũkaga at the end of every book, na ingĩ kĩngĩ kĩrĩa rĩu kĩa final. Na nĩ gũkoragwo na those tũciĩtaga tutorial weekly meetings, na nĩ gũkoragwo na ũhoro ũcio wa discussion, ũkamenya maũndũ maingĩ mũno. Ndĩrenda mũno kwaria ũhoro wa content, nĩkĩo ũrĩkorwo ũgĩthoma, yani ũrĩa ĩkagwo, na nĩ ĩteithagia mũndũ mũno ũkambĩrĩria kuona kanitha wanyu in the light, in another perspective, ũkaũelewa na ũkahota ku embrace ona kĩrĩa ũrũmagĩrĩra. Mwathani agocwo. Ngauga atĩ ũhoro ũyũ wa theology nĩ mwega mũno, tondũ ingĩciria ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa ibuku rĩa Ngai, nĩ kũrĩ andũ mateithirio mũno nĩ Ngai ta Ezra. The book of Ezra nĩ yakaga ngoro yakwa mũno. Ezra was a priest and a scholar, na actually we call him he's a scribe. Arĩ mũndũ mũũgĩ mũno na nĩ erirĩirie tu gũthoma watho wa Musa, the law of Moses, nĩgetha aelewe. Na nĩ athomire na Ngai akĩmũteithia na akĩelewa na agĩtuĩka wa gũthomithanagia watho ũcio, na ũhoro ũcio nĩ wakenirie Ngai mũno Ezra, na nĩkĩo ona ũhoro ũcio wake wandĩkirwo ibuku-inĩ tũthomage, tondũ arauga we ũngĩrora ũrĩa athiĩte, arĩ mũndũ mũũgĩ. Ona ta rĩu ũngĩciria ũhoro wa professor, ta rĩu maprofessor marĩa marĩ in this country nĩ andũ marĩ nginya ibuku-inĩ rĩa president, atĩ president angĩenda gũtũma na assignment no amenye area ĩno professor so and so no ahandwo, nĩwe ngũtũma Netherlands athiĩ agatwĩkĩre research ya ũndũ fulani na nĩ ũgũteithia bũrũri witũ. I want to imagine that was the level of Ezra. Na rĩu Ezra koguo nĩ mũndũ ona warĩ na political affiliations njega, maũndũ mothe marĩ mothe, he was upstanding in character, na arĩ mũndũ ũtakĩrĩ mũnini kĩ maũndũ-inĩ ma thĩ. Na rĩu tũgakiuga maũndũ macio mothe, Ezra nĩ ararũgama akauga gũtirĩ ona ũndũ angĩgocera naguo hau, no ũndũ ũrĩa we oĩ, maũndũ marĩa mothe mega mamũrũmĩrĩire, ona rĩrĩa adecidire gũcoka Jerusalem nĩgetha athiĩ agĩthomithanagia ũhoro ũcio, na ona kũhoya rũtha na kũheo nĩ king, na maũndũ marĩa mothe mega mamũrũmĩrĩire, nĩ arauga atĩ it is by the grace. Mwathani arogocwo. Koguo maũndũ mothe, achievements ciothe cia thĩ mũndũ angĩkorwo agĩka hatarĩ na the grace of God, ũndũ ũcio ndũngĩgacĩra. Na koguo nĩ kuga ũngĩthoma ibuku rĩu nĩ rĩgũkũ encourage mũno na mangĩ maingĩ. Na philosophy ya Ezra nĩguo tugaga, he says time in the word and in prayer is time well spent. Koguo ũhoro wa Ngai, kũmenya kiugo gĩake, kũmwenda, nĩ ũkũhota Ngai witũ, tondũ arĩ tha mũno, grace yake nĩ ĩrĩtwaranaga nawe maũndũ-inĩ mothe. Koguo ngacoka ngauga ithuĩ nĩ kũmũ encourage andũ aingĩ othe, ona mũndũ wothe wothe ũngĩhota gũka program-inĩ yoke. Arabu nĩ nguga nĩ kũrĩ programs cia, ndauga kwĩna diploma na nĩ kũrĩ na nginya program ĩngĩ ya TE, o ũrĩa ngugĩte atĩ ona rũcinĩ nĩ ngũragia organizers in the church arĩa maorganizaga program ĩno, no korwo no matũrehere nginya program ĩno ya teens. Tondũ ciana icio ta rĩu cia standard 7 and 8 no kũrĩ program ciao, nĩ makũmenya Ngai, nĩ makũgĩa na exposure, na no ũhoro wa kũrehe andũ othe ũhoro-inĩ wa Ngai. Koguo nguga it's a good program, it is interesting. Wambagĩrĩria gũthoma ũkambĩrĩria kwĩyũria ũkaĩ ndĩratũire nduma-inĩ ĩhana atĩa. Koguo nĩ ngũmũria mũndũ ũngĩkorwo na interest kana ũngĩenda kũria kĩũria beyond here, no ngwĩre wone Evangelist Gĩciri na ona kwĩyandĩkithia, and all are welcome. Mwathani arogocwo. May God bless you. Nĩ wega our elder nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria wega ũhoro wa TE, na tũretĩkia nĩ gũkũgĩa na angĩ mekumĩra arĩa megũthoma nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe. Mahinda-inĩ maya tũkwĩharĩria nĩgetha tũthomerwo mathomo maitũ marĩa mekuonekana thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6. Oh, sorry, nĩ ndeng'erire mũno, nga nĩ ndeng'erire mũno. Mahinda-inĩ maya tũkwĩharĩria nĩgetha twĩrutĩre Ngai iheo, twĩharĩrie nĩgetha tũtungatĩre Ngai na ũhoro wa kũmũrutĩra iheo citũ, tũgũtongorio nĩ our elder, Elder Muigai. Rekei twĩharĩrie tũgoce Mwathani na njĩra ya iheo iria tũkĩte nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Koguo angĩkorwo ndũrĩ na mbahaca no wone mũndũ ekũnengereria, na arĩa nao megũtũma na paybill nĩgwĩkĩrwo hau nĩgetha tũmĩone. Arĩa mena tithe tũgwĩkĩra haha ũguo, na icio ingĩ twĩkĩre haha ciondo-inĩ, na tũ keep social distance. Rekei tũrũgame nĩgetha tũhoe hamwe. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ, o rĩngĩ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wega waku. Twĩna ngatho Ngai witũ nĩ tondũ kiumia nĩ gĩathira, nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũmenyereire Ngai Mwathani, watũrehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, atĩ tũtirĩ thibitarĩ, nĩ tũhotete gũka nyũmba-inĩ yaku. Nĩ wega nĩ mawega maku marĩa mangĩ ũtwĩkĩte. Nĩ ũtũhete irio cia kũrĩa, ũgatũhe families, ũgatũhe mawĩra, na ningĩ ũgatũhe mĩbango mũtũrĩre-inĩ Ngai Ithe witũ. Nĩ tũgũka harĩ we tũgĩcokia ngatho na njĩra ya kũruta iheo iria tũrehete, ona tũgĩkũhoya Ngai witũ ũthiĩ na mbere gũtũrathima, gũtwaramĩria mĩhaka, gũikũrũkia irathimo ciaku mũtũrĩre-inĩ witũ Ngai, na mũno mũno kũhe ngoro citũ thayũ. Tũteithie Ngai Mwathani kũiganagĩra na kĩrĩa ũtũhete, tũtikaingĩre ũgwati-inĩ wa tamaa ya kwenda gũtonga na maũndũ manene na njĩra iria itagĩrĩire. No neke tũhĩmbĩrie thayũ waku ũrĩa ũtũiganĩte mũtũrĩre-inĩ, na ũrĩa ũngĩtũhe gĩkeno gĩtangĩhananio na maũndũ marĩa mangĩ mothe gũkũ thĩ ĩno. Hamwe na ũguo tũtongorie, rĩithia ngoro citũ, tũgitĩre kũrĩ mĩtino na mogwati, mĩrimũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũhingĩrie meriria ma ngoro citũ marĩa tũrehete nyũmba-inĩ yaku. Twakorwo tũrathime, tũrathimĩre mawĩra maitũ, reke Ngai kĩrĩa tũkũruta gĩtuĩke mbegũ ĩgũtherema nĩ ũndũ wa wega waku Ngai. Nĩ twahoya ũguo twĩnyihĩtie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. No tũine rwĩmbo tũgĩthiĩ na mbere na kũruta. Jesu nĩetereire rĩrĩa tũkũgethi, tũkamũrehere magetha. Mwathani agocwo. Rĩu kĩreke twĩharĩrie nĩgetha tũthomerwo mathomo marĩa mathomo maitũ mekuonekana thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli ithathatũ kwanjia ikũmi na ithathatũ nginya 28. Nĩ tũkũtarĩrio nĩ ũrĩa ũgũtũthomera wa Sister Helen Njoki. Bwana asifiwe. Mathoma nĩ toguo mwaigua Danieli ithathatũ twambĩrĩrie hau ikũmi na ithathatũ kinya 28. Danieli ikũmi na ithathatũ tũrutie ikũmi na ithathatũ tũkinyie 28. Na angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩatha andũ ake, nao makĩrehe Danieli makĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Na rĩrĩ, mũthamaki akĩra Danieli atĩrĩrĩ, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe-rĩ, ndarĩ hingo atekũhonokia. Narĩo ihiga rĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu, nake mũthamaki akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene, ona rwa athani a bũrũri wake. Ũguo naguo gwekirwo nĩgetha ũhoro o ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Nake mũthamaki agĩcoka gwake mũciĩ, o nyũmba ĩyo yake ya ũnene, nake akĩrara ehingĩte kũrĩa irio, na ndaigana kũreherwo inanda iria ahũthĩrĩte kũinĩrwo nacio. Na ũtukũ ũcio wothe akĩrara orĩtwo nĩ toro. Na rĩrĩ, kwaroka gũkĩa, mũthamaki agĩũkĩra tene, agĩgĩthiĩ ahiũhĩte erekeire irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Nake na kũhĩhĩrĩria irima-inĩ rĩu, Danieli arĩ akĩanĩrĩra na mũcakayo. Nake mũthamaki akĩarĩria Danieli akĩmwĩra atĩrĩ, Ĩ Danieli ĩ, we ndungata ya ũrĩa wĩ muoyo, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe nĩahotete gũkũhonokia harĩ mĩrũthi hihi? Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akiuga atĩrĩ, We mũthamaki witũ, ũrotũũra tene na tene. Ngai wakwa nĩarandũmĩire mũraika wake, arahinga mĩrũthi tũnua, nayo ndĩnjĩkĩte kaũndũ. Njĩkĩtwo ũguo nĩ ũndũ nĩnyonetwo ndĩ mũthingu maitho-inĩ make. Ningĩ mbere yaku, we mũthamaki witũ, ndirĩ na ihĩtia o na rĩmwe. Nake mũthamaki aigua ũguo, agĩkena acanjamũkĩte ngoro mũno. Agĩcoka agĩathana atĩ Danieli arutwo irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi, nake agĩkĩrutwo irima-inĩ rĩu, na ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ o na karĩkũ, tondũ nĩehokete Ngai wake. Ningĩ mũthamaki agĩcoka agĩathana rĩngĩ, akiuga atĩ andũ arĩa mathingatĩte Danieli manyitwo marehwo o ene, mena twana twao na atumia ao, maikio irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi othe hamwe. Nayo mĩrũthi ĩyo ĩkĩmakĩria hinya o rĩmwe, ĩkĩmahehenjaga mahĩndĩ ona matanakinya gĩtina-inĩ kĩa irima. Nake mũthamaki Tidorio agĩcoka akĩandĩka andũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, ona a mĩario yothe marũa, o arĩa matũũraga gũkũ thĩ guothe, akĩmeera ũũ, atĩrĩrĩ, thayũ ũromũingĩhĩra. Nĩ gũtua nduĩte watho ngoiga atĩrĩ, atĩ mabũrũri-inĩ mothe ma ũthamaki wakwa, andũ arĩa mainainaga me mbere ya Ngai wa Danieli na mamwĩtigagĩre. Nĩ ũndũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo, na nĩwe ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, Ũthamaki wake ndũkaninwo o rĩ o rĩ, naguo wathani wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Mwathani arathime mathoma make merĩ, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Njĩtagwo Helen Njoki kuma Victory Tatu. Jesu nĩ ndĩmwendete na ngoro yakwa. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia, rwĩmbo rwa namba iria njerũ 452 na iria ngũrũ 352. Tũngĩenda gũtũũra hamwe nawe nĩgetha tũtũũre o moko-inĩ maku, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie na tũkamenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtũũra hamwe nawe gũtirĩ hĩndĩ tũkona mogwati, na ũru ũrĩa ũgoka nĩ ũgatũhonokia kuma kũrĩ guo. Nĩ ũndũ ũcio hau nĩho tũngĩenda gũtũũra, nĩho tũngĩenda gũikara, tondũ nĩho ũteithio witũ wa naihenya ũrĩ. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa kũigua kiugo gĩaku. Na rĩu Mwathani warĩrie ngoro citũ na warĩrie mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ, nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tume tũrathimĩtwo nĩwe, na tũiguĩte mũgambo waku na tũkaũnyita, nĩgetha ũhote gũtũtwara twara o ũgĩtũgitagĩra kuma kũrĩ mogwati na maũndũ marĩa tũngĩcemania namo. Ũgĩtũrathime na ũtwarĩrie, nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Karai thĩ. Nĩ ngwenda njoe mweke ũndũ mũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Njĩtagwo Mwanĩki, nyumĩte thĩinĩ wa Presbytery ya Rũngĩrĩ, na thĩinĩ wa Presbytery ya Rũngĩrĩ ngoima thĩinĩ wa parish ĩtagwo Ũthĩrũ. Kũu nĩkuo ndĩgĩtungata Mwathani. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa kũheo ihinda rĩrĩ nĩ Mwathani na kanitha ũyũ, nĩgetha njũke tũgayane hamwe na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũrathima. Ndĩrona ndĩona ndagĩka tu ta 20, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarĩria thĩinĩ wa ndagĩka icio. Nĩ ndĩrahetwo theme, na theme ĩrarĩ ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũgitĩrwo nĩ Ngai. Gũcokia ngatho kana kũgĩa na ngatho thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai atũgitĩrĩte thĩinĩ wa kahinda karĩa gakĩhetũkĩte. Rũcinĩ nĩ ngugaga atĩ kũrĩa Amerika nĩ kũrarĩ na gĩthurano gatagatĩ-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Trump na Biden na Trump nĩ nĩ mũkĩmũĩ nĩ agĩkoretwo arĩ ho mĩaka ĩna na hĩndĩ ĩrĩa oire wathani thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika oigire America nĩ first na na kiuga acio nĩo mabatiĩ nĩ gwĩcirio na acio angĩ nao magoka second. Arĩ mũndũ kana nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũrathũrĩte andũ airũ mũno na nĩ oigaga kwĩ hĩndĩ oigaga atĩ andũ airũ matiĩciragia no mecirĩirio na gũtirĩ ũndũ mangĩhota gũtwarithia na mbere wa mabũrũri mao no mateithirio gũtwarithia mabũrũri mao na mbere na ũhoro ũcio agakĩwaria ũgwatĩirie mũno na njĩra nene. Ndikwenda ndirĩ na interest ũhoro-inĩ ũcio no nĩ ngwenda kũmũririkania ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai nĩ athũrĩte andũ arĩa etĩi no nao arĩa menyihagia Ngai nake nĩ amambararagia na akamatũgĩria. Kwoguo akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai athũire, Ngai nĩ athũrĩte andũ arĩa etĩi mũno makĩria. Kũrĩa bũrũri wa Brazil mwaka wa 85 1985 nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Nevas. Nevas arĩ mũteti warĩ gatũ na mwaka ũyũ wa 1985 nĩ arũgamĩte gĩthurano thĩinĩ wa bũrũri wa Brazil. Na nĩ kũrĩ atana akĩambĩrĩria campaign kana arĩ thĩinĩ wa campaign ciake nĩ kũrĩ ũndũ oigire ũtũrĩte wandĩkĩtwo mabuku-inĩ ũngĩthiĩ Google ũhoro ũcio nĩ ũkũwona nĩ wandĩkĩtwo ndũrĩ wariganĩra tondũ warĩ ũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Brazil na thĩ yothe. Mũndũ ũgwĩtwo Nevas oigire atĩ akinyia kura 500,000 iria akaheo nĩ andũ akiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria atuĩke president wa Brazil no na akiuga ona Ngai ũrĩa waragio ndeto ciake ndakagiria atuĩke president wa Brazil. Na noguo gwekĩkire mũndũ ũgwĩtwo Nevas nĩ ahotire ithurano ici na agĩkĩria na kura 500,000 na mũthenya ũrĩa arĩ atuĩke president wa bũrũri wa Brazil mũthenya ũmwe agĩtonyio mũthenya ũyũ ũngĩ akĩrwara akĩgĩa na thĩna wa nda agĩtwarwo thibitarĩ akĩthiĩ na koma agĩthiĩ ICU na gũgĩkinya hwaĩ-inĩ agĩkua tondũ ndakinyia kura 500,000 ona Ngai arĩ matu-inĩ ndangĩgiria nduĩke president wa Brazil. Gũkũ Kiambu twarĩ na gavana woigaga ndarĩ mũndũ etigĩrĩte etigĩrĩte Ngai na agetigĩra cũrũ mũhiũ na akoigaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũtara kana amwĩre ũndũ. Ndatũraga. Rĩu kũrĩ na gavana ũngĩ no thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩthĩnia nĩ atĩ ithuĩ Kiambu tũtirĩ mũnyaka. Ndĩreroreire rĩrĩa county cirahetwo namba ithuĩ tũrarĩ namba 37 out of 47. Women rep na nĩ wa gũkũ kwanyu nĩwe ũrarĩ namba 47 out of 47. I have no interest in that. Ndiũĩ problem itũ ta Kiambu ĩkoragwo ĩkĩrĩha no Ngai agĩtũiguĩrĩire tha na hihi twĩtĩkie atĩ kana twĩhoke nĩ tũrĩgĩa mũndũ ũrĩhota gũtũteithia. Kũrĩa Nairobi nĩ kũrĩ gavana woigaga atĩ we nĩwe wa gatatũ bũrũri ũyũ thutha wa President Uhuru Muigai Kenyatta na Ruto na onake ũmũthĩ no kũrĩra ararĩra akiugagĩrĩria. Ũhoro wĩ haha ũrĩa ngwendaga kũmwĩra nĩ atĩ God is God of replacement kana nĩ Ngai Ngai nĩ no agũthengie na ekĩre mũndũ ũngĩ na atũre arĩ Ngai na nĩ ũndũ ũcio nĩ ũru mũno kũgĩa na mwĩtĩo na gũtuĩka arrogant rĩrĩa rĩothe ũraruta wĩra wa Ngai kana ũratungata kana wa bũrũri. Na tondũ nĩ ndaigua nĩ mũratonyio wĩra mweri 6 nĩ ingĩmũhoya atĩ wĩra ũrĩa Ngai ekũmwĩhokera mũrute na wendo na kwĩrutĩra sacrificially tondũ God is God of replacement. Ũngĩrora kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ ũkuona Vashti agĩtuĩka replaced nĩ Esther, nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ arema akeherio, mũndũ ũgwĩtwo Daudi akaingĩra, ona nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Eli Erai hamwe na ciana ciake mathũkia kĩgongona, mũndũ ũgwĩtwo Eli akĩeherio na agĩkua, kĩgwa agĩkua na gĩtĩ, ciana ciake igĩkuĩra mbara-inĩ. Na Ngai akĩrehe Samueli. To arĩa mekĩte maũndũ moru, no nĩ kuga atĩ ona ũngĩrora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na Elija ambata na ngari ya mwaki, Ngai akarehe Elisha. God is God of replacement. Ngai tũtungate Ngai tũtarĩ na njĩra ya mwĩtĩo. Namba 2, nĩ kũrĩ na BBI na nĩ yũkĩte, na nĩ ndĩkĩũĩ nĩ mũmĩthomete, niĩ ndirĩ ndĩramĩona. Ĩno nĩ project ya Raila na Uhuru, na nĩ ndĩraigua ta tũrenda twĩrwo tũmĩmerie na force. Thĩna wakwa, na ndirĩ na interest nene, it is my opinion, nĩ atĩ bũrũri o wothe wĩkagĩrĩra atĩ document o yothe ĩngĩkĩrĩra siasa nĩcio 90%, no ũhoro wa economy ũgakorwo nĩ kĩndũ ta 10% kana hatirĩ, nĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩ bũrũri. Na ithuĩ no ithuĩ bũrũri ũmwe ũrĩa wĩkagĩrĩra mũno ũhoro wa siasa, na tũtirĩ twekĩrĩra mũno ũhoro wa gũkũria economy itũ ta bũrũri wa Kenya, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai arotũteithia ũhoro-inĩ ũyũ, na nĩgetha twĩkĩrĩre tũmenye atĩ economy nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Nĩkĩo gĩtũmĩte bũrũri wa China ũrũgame na wĩhande wega, tondũ ndũkamaigua siasa-inĩ. Siasa ciao nĩ nini, makaingĩhia ũhoro wa ũkũria wa bũrũri wao. Noguo niĩ nĩguo ingĩciria, na nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio ũkĩrĩ ho. Na inyuĩ andũ a gũkũ Mount Kenya na Kiambu na kũrĩa kũngĩ, ndĩreciragia atĩ wĩra witũ no wa gũgĩikia kura. Rĩu yagĩũka, mũkĩmĩikĩrie kura, no development ĩtwaragwo Kisumu na kũrĩa kũngĩ, Mombasa na kũrĩa kũngĩ, no mũgakĩmĩikĩria kura, tondũ wĩra wanyu no wa gũgĩikia kura. Kwĩna corona, na nĩ ngũmũthaitha ndĩnyihĩtie mũno mũno mũno. Rita rĩrĩa rĩeragwo nĩ first wave nĩ yarĩ so much exaggerated, gatuĩka decorated, ĩkahakwo rangi nĩ ũndũ wa personal interest, na andũ aingĩ magĩkĩrakara, makiuga mbeca nĩ irarĩo, na makiuga gũtirĩ, nĩ kũgemererio nĩ kĩ. No rĩu ĩkuo, na nĩ tũgĩthikĩte andũ nĩ tondũ wayo. Kũrĩa ira kũrakuire mũthuri kũrĩa gwitũ, mũthuri wa bata mũno, wa ũrutaga wĩra wa mĩako, nĩ mũndũ mwaki mũnene mũno, ararĩ na nyũmba arakĩte ya ngoroba ta 6, ona ndanamĩrĩra, na ekũruta kwĩ mwanake wa wokĩte kũmũthondekera thitima, na akĩigua atĩ nĩ akorora mũno, nĩ araheha mũno, no ndekwĩgitĩra ũhoro ũcio. Rĩu erĩ mwarathire ta mũthenya ũmwe mbere, nake ũyũ arathiĩ ira. Nĩ ũhoro tũraria na mĩhehu, tondũ rĩu ona nyũmba ĩyo ndanagĩkorwo arĩra, ngwĩciria nĩ hĩndĩ ĩraingĩrwo. Rĩu twĩmenyerere ũhoro ũcio wĩkuo. Twĩna mũrũ wa ithe witũ tũrakoragwo nake, nake ndiũĩ harĩa athiĩte rĩu. We na arĩa marĩ nao acio erĩ me thibitarĩ, nake nĩ arakuire. Twĩmenyerere ũhoro ũcio tafadhali. Na ingĩ nĩ ũkuona marehumbĩra kanua, magatiga maniũrũ. Rĩu kaba ũkĩhumbĩre maniũrũ, ũtige kanua, tondũ maniũrũ nĩmo mahihagia. Rĩu ũhoro ũcio twĩmenyerere, na tondũ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩkĩo ndĩrerĩtwo njarie atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũgitĩrwo na kũmenyererwo nĩ Ngai, tondũ ũyũ nĩ mbara tũrarũa tũtarona arĩa ũrĩa tũrarũa nake is an unseen enemy. Koguo twĩmenyerere, kana wĩ matatũ-inĩ, kana wĩ thoko, kana wĩ kũrĩa ũrĩ, ũhoro ũcio twĩmenyerere na njĩra ya goro mũno. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũgitĩra, nĩ ngugaga rũcinĩ atĩ we have what we call personal responsibility, nĩgetha tũkorwo twĩ safe na kweherera mathĩna macio ma gũkorwo atĩ tũtirahota kwĩgitĩra na kwĩmenyerera wega. Na nĩ twagĩrĩirwo hamwe to kwĩmenyerera, to gweterera Ngai atũgitĩre na atũmenyerere, ona ithuĩ twĩna ũndũ wa gwĩka, nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai ekaga, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa na ithuĩ tũbatiĩ nĩ gwĩka. Rĩu tũkĩmenyerere. Kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩ mũruti tũrutaga wĩra nake thĩinĩ wa presbytery, aratigĩire ciana iraruga, iracoka iroima nja gũthaka, irariganĩrwo nĩ kũhoria gas. Rĩu nyũmba yao yothe nĩ harambĩ tũreka, nĩ ĩrahĩire. Maũndũ ta maya nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera. Tũtiagĩrĩirwo no kũrekereria gũtuĩka kũgĩa gũtuĩka secured kana security itũ to kũrĩ Ngai, ona kũrĩ ithuĩ. Ona kũrĩ o mũthuri tũkoragwo nake, tũthomaga nake, nake mũtumia wake aratigire akĩhiũhia maĩ na ndoo ma gwĩthamba. Aracoka nĩ endete kwaria mũno, aroimagaria mũtumia ũngĩ makĩaragia makĩaragia, ndanacoka ndanaririkana nĩ ekĩrire maĩ, nyũmba ĩyo ĩrahĩire yothe ĩraitĩka. So ndĩrenda kuga there is personal responsibility. Tũgĩcokagia ngatho nĩ Ngai gũtũgitĩra rĩ, kwĩna ũhoro witũ na ithuĩ wa kwĩgitĩra na kuona atĩ nĩ ũregitĩra wega na ũkemenyerera wega. Nĩ ngwaragia ũhoro wa kĩndũ twĩtaga data protection, kana kwĩmenyerera kwĩ information citũ. Amwe mathiaga akaruta copy agatiga kĩbandĩ, akaruta photocopy ũgatiga hau copy imwe ndũnatarũra ndũnacikua. Information ici ciothe nĩ ũkwenda harĩa wathiĩ gũtiga information ũkamenya watiga nĩkĩ na nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ. Na amwe nĩ manakora bengi nĩ irutirwo mbeca na maũndũ marĩa mangĩ. We need to protect ourselves also from that. Kũmenyerera ciana citũ, mũronete kũrĩa TV nĩ andũ maroigaga ciana ciao nĩ cia kidnapirwo, na ciana iracoka cireyumĩria, ciracoka ciroiga cirathiĩte kujifurahisha. Airĩtu arĩa mĩaka 13 mararĩ 6 maroiga o marathiĩte kũrĩa raha. Rĩu ũhoro ũcio no ũhoro tũkwendwo tũkĩrore. Koguo security yaku nĩ very important. Harĩa njikaraga he mũrũ wa ithe witũ nake ũrati, marakoma na mũtumia, maratiga ciana ikĩrorera kundaribagia ngana nengĩrĩku, ciana itinahinga mũrango. Rĩu nao mĩkora ĩroka ĩrahaicĩra, ĩrahaica, maroka na ngathĩ marahaica, maraingĩra. Rĩu mũrũ wa ithe witũ na mũtumia wake no gũkĩrio marokĩririo, marerwo mũkĩre, ona inyuĩ nĩ mũkomaga mũno, ti wega gũkoma ũguo, marokĩrio. Rĩu marathiĩ mararĩa irio, aya makĩrĩa irio, aya makomithĩtio haha na mũcinga, no indo irapakwo, irapakwo, ngari iroka irekĩrwo irathiĩ. So there is what we call personal responsibility of our own security. Ũhoro ũkoniĩ mbeca rĩu nĩ gũkĩte lotteries, betting, betika, bank bet, 555 bet, na ingĩ ciroka redio-inĩ cirarĩa andũ mbeca na makeranĩra ngiri igana rĩa kĩndũ mwaka heo, ngeciria makoya mirioni na kĩndũ. Maũndũ maya twĩmenyerere tondũ no maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kwĩrora, tondũ andũ nĩ maratunywo mbeca ciao mũno. Koguo maũndũ macio namo mamenyerere. Wa gatatũ nĩ atĩ maũndũ maya nĩ magiragia tũcokie ngatho. Maũndũ maya nĩ magiragia tũcokie ngatho, nĩmo ngwenda kũgweta nĩgetha ndĩkie. Wa mbere nĩ ũhoro wa kĩriganĩro. Kĩriganĩro kĩanagiria tũcokie ngatho. Ta rĩu ũguo tũraiga tũcokie ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai atwaranĩte na ithuĩ na ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Mũrimũ ũyũ ũrathĩnia bũrũri ũyũ nĩ atĩ tũrahetũkana naguo oro mũthenya. Kahetũkana na mũndũ mũrwaru ndũmenye ti mũrimũ ũngĩona kana ũngĩhihia kana ũngĩũigua. Tũtikariganĩrwo atĩ nĩ Ngai ũtũgitĩrĩte. Ũmwe wa kũmakania tũbatiĩ nĩ gũtarĩrio nĩ arĩa ndagĩtarĩ gũkũ nĩ kĩrĩa kĩratũma mũthuri arĩa mareherwo he mũthenya kũrarĩ andũ 1900 mararĩ athuri. Ndiramenya nĩ kĩĩ gĩtũmi, nĩo maratongoria ũhoro-inĩ ũcio tondũ nĩo me mbaa, nĩo me mũgithi, nĩo anga merĩ kũ ũguo. No nĩ thũ tũracemania nayo na ndũngĩmĩona. Twage kĩriganĩro kĩanagiria tũcokie ngatho. Rĩmwe tũkariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atwĩtĩte, Ngai atũrutĩte, harĩa Ngai atũrehete, ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Kĩriganĩro nĩ ũgwati, na ti wega tũriganagĩrwo nĩ Ngai ũtũgitĩrĩte na agatũmenyerera ona ũhoro ũyũ wĩ mũritũ. Namba tu ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgiragia tũcokie ngatho nĩ ũhoro wa gũ-complain, gũteta. Andũ arĩa matũraga wĩra wao nĩ gwĩcokia, andũ monaga kĩrĩa matarĩ na makona kĩrĩa matarĩ nakĩo, andũ matonaga kũrĩa Ngai amarutĩte, harĩa Ngai amakinyithĩtie na rũgendo rũrĩa Ngai amarehete. Andũ arĩa mataraga maimwo no matitaraga maheo. Ũhoro wa gũteta na kũnuguna, ũhoro ũcio wanagiria tũcokerie Ngai ngatho. Na arĩa angĩ nĩ arĩa meroranagia na arĩa angĩ, ũkoiga we ndũngĩcokia ngatho tondũ ndũrĩ na kĩna, ndirĩ na ngari, ndirĩ na nyũmba, ndirĩ na wĩra, ndirĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Ũhoro ũcio nĩ mũiganu wa kwaga gũcokia ngatho. He andũ ndĩretĩtwo kanitha na na festĩrĩ nĩ magĩire na ngarari hanini, makiuga tũtibatiĩ nĩ kwaria ũhoro wa gũcokia ngatho ũmũthĩ, andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ mũno. No arĩa maragia maũndũ macio ndamarora rĩ, othe ndionire okĩrĩtie kiro 60. Nĩ andũ aceke ũguo ũguo, aceke ũguo we ota karwagi ũguo, aceke ũguo we ta kamũhuko ga thimiti. Haha Kiambu, Kiambu road arĩa mageragera njĩra ya Kiambu, ũngĩthiĩ harĩa Karura Forest nĩ ũgũkora ngari ta igana harĩa gate-inĩ ya Karura kana 200. Mũrĩ mwaciona? No inyuĩ mũgeraga highway mũtigeraga na gũkũ mahuti-inĩ. Ciĩho. Ũreciria andũ acio mathiaga kũu gwĩka atĩa? Mathiaga gũteng'era. Mateng'agĩra nĩgetha meke atĩa? Eh? Manyihie kiro makinyie 60 ta ciaku kana 55 ta ciaku. Koguo wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra kwaga gũ complain. Ngĩmera twĩna kĩhoto kĩiganu gĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa gũtarĩ. Wa gatatũ ũrĩa ona ũgiragia tũcokie ngatho, mũndũ ũmwe oigire that some of the things we take for granted, we don't know their importance when we lose them. When they become a memory, that the time we will know their importance. When they lose value, tondũ ĩragwo yarĩ iria yakwa, tũririkane atĩ nĩ kĩheo. Maũndũ mamwe Ngai atũhete, mũthuri nĩ kĩheo, mũtumia nĩ kĩheo. It's a present so precious. Mũndũ nĩ akũheaga gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũtegũkũrecognize atĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa bata, hĩndĩ ĩrĩa agakorwo atarĩ ho, nĩ ũkamenya how precious he was or she was. Four, why should we give thank? Because whatever you have gone through, kuma hĩndĩ ĩrĩa corona yambĩrĩirie na harĩa tũkinyĩte, maũndũ marĩa tũgerete thĩinĩ wamo, it could have been worse. O kaũndũ karĩa ũgereire, it could have been worse. It could have been worse. Tũrekire ũguo he mũndũ wĩtagwo Stuart Ross. Ithuĩ tũkoragwo thĩinĩ wa chapel kũndũ gwĩtagwo Dagoretti, na aroka aroiga nĩ egũtwakĩra, twamũtarĩria ũhoro ũcio aroka aroiga nĩ egũtwakĩra kanitha. Rĩu mũthenya ũmwe tũrathiĩ niĩ na athuri angĩ, chairman na secretary na treasurer, tũrathiĩ hau kĩea-inĩ kĩu tũrakĩrwo kanitha tondũ nĩ tũrenjagĩrwo kĩoro, tũragĩthiĩ kuona ũrĩa na nĩ tũrathiaga kũmarĩha. Tũrakoretwo twamane 10,000, tũikarĩte hau tũrona andũ atatũ magĩũka very smart. Wona moka makinya harĩa tũrĩ rĩ, maroya cati na igũrũ mararuta pistol, o mũndũ yake, na ũcio ũngĩ araruta kĩbindo kĩhiũ kĩnene. Maratwĩra tũrenda maũndũ merĩ, tũrenda thimũ na mbeca. Na mwĩke ũhoro ũcio na ihenya, na akorwo mũtigwĩka na ihenya no mũrute nguo ciothe, ithuĩ tũkerutĩre thimũ na mbeca, nguo nĩ tũkamũcokeria. Wero tũrakĩtunywo thimũ, niĩ ndĩratunywo igĩrĩ, gwitũ gũtirarĩ thitima, nĩ ndĩrakuĩte ya mũirĩtu njĩkĩrĩre kanitha-inĩ, ndĩratunywo na mbeca. Ndĩrorio ũyũ wĩna kĩbindo gĩkĩ nĩ gĩake na mũkĩrĩ na pisto. Aranjĩra kũrĩ andũ amwe megũrũkagia makanyita ũyũ wĩna mũcinga ũcio nĩ gũtheca tũthecaga. Na maracoka maranjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka, we no tũgakũhũra rithathi ĩmwe kana igĩrĩ. Ũcio ũranjĩrire ũguo ndĩramũria nĩkĩ? Aranjĩra nĩ tondũ wa gũkua mbeca nini itaiganaine na mwĩrĩ waku. Na aranjĩra nĩ watũrutithia wĩra mũnene mũno, na warutithia aya wĩra mũnene mũno tondũ twakuonera twĩ harĩa tũkugaga wĩna mbeca nyingĩ, no nĩwe wĩna nini kũmakĩra. Nĩ watũrutithia wĩra mũritũ mũno. Nĩ sawa sawa. Maracoka marathiĩ, mathiĩ marambata handũ hangĩ hetagwo Kidifamaku. Marakora andũ angĩ atatũ a Catholic, maramatunya thimũ na mbeca. Mamatunya magĩthiĩ maramera atĩrĩrĩ, nũĩ mugaga ici nĩ fake, ta reke tũrorie kana nĩ fake. Mara na nĩ mekũmaratha, maramaratha, ũmwe ararathĩrwo haha, ũcio ũngĩ ararathwo guoko. Rĩu rĩ, niĩ niĩ na aya angĩ rĩ, tũrainũkire mũciĩ tũtarĩ thimũ na mbeca, no aya maroimire hau maratwarwo thibitarĩ. Kaũndũ karĩa ũkoretwo ũkĩgerera, it could have been worse. So wĩna kĩhoto gĩothe gĩa gũcokia ngatho. Heroda ũrathekia mũno na nĩ ndĩratinda ngĩmũthekerera mũno tondũ arakomete thibitarĩ. Akomete thibitarĩ rĩ, mũthenya ũmwe aroka, aroka, aroywo, arekerwo turũrĩ nĩ ndagĩtarĩ ciĩhumbĩte ũguo, agakiuga we no kwĩhumbĩra corona na nguo cia ngirini. Aratindĩkwo, atindĩkwo rĩ, arona nĩ atonyio theatre. Aramoria atĩrĩrĩ, mwandehe theatre gwĩka atĩa? Maramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgũthĩnjagwo. Amera, ĩĩ niĩ ndigũthĩnjagwo, niĩ ndirĩ ndĩrerwo ũhoro ũcio. Tuge nasi ũrĩa ũkire, okire na bairo, bairo ya ũrĩa ũgũthĩnjagwo aiga harĩ ũyũ ũtegũthĩnjagwo, nayo ya ũrĩa ũgũthĩnjagwo, ũyũ ũtegũthĩnjagwo bairo yake aigĩrĩrwo haha. Koguo aya marora bairo mona mũndũ nĩ egwĩkaga atĩa. Rĩu ndĩramwĩraga we ũngĩrĩ mũthĩnje nda we. So kaundu karia ukoretwo ukigerera, it could have been worse. Nĩ kũngĩthũkĩte, kũngĩrĩ kũũru makĩria. So it is good to thank God. Na nĩ wega kwaga ningĩ kũrũmbũiya irathimo gũkĩra kũrũmbũiya ũrĩa mũrathimani, na kũririkana atĩ gũcokia ngatho kũhingũraga irathimo ingĩ na nyingĩ. Nginyia ũhoro ũcio hau ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, atĩ Danieli 6 ĩkugaga mũthamaki amwĩrire, may your God whom you serve so loyally, so loyal, rescue you. Na rũcinĩ akĩmũrokera akĩmũria, Daniel the servant of the living God, was the God you serve so loyally able to save you from lions? Na gĩkĩmwĩra ĩ. Nake mũthamaki akiuga, from now I command that throughout my empire everyone should fear and respect Daniel's God. He's a living God. Akiuga ũyũ nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. He rules forever. His kingdom will never be destroyed, and his power will never come to an end. He saves and rescues and protects, and he performs wonders and miracles in heaven and on earth. Na Psalms 34 ekoiga, tondũ tũraria ũhoro wa Ngai gũtũgitĩra. Verse 19 ekoiga, the righteous man suffers many trouble, but the Lord saves and protects from them all. Kavazi ka mũthia nĩ Thaburi 91. Yugaga atĩ ũrĩa ũhithĩtwo wĩhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Na ndĩraririkanaga mũini wa rwĩmbo ainaga rwĩmbo akoiga atĩ akahitha Jesu, akahitha harĩa itangĩona ũgwati. Na 3 ĩkoiga tondũ nĩwe wa gũtũteithũra gĩkenge-inĩ kĩa mũtegi, o gwata mũrimũ ũrĩa wa mũmitũko. Ũcio nĩ Ngai ũngĩtũhonokia ũhoro-inĩ ũcio. Hau mũkururĩre. 4 ĩkoiga atĩrĩrĩ, arĩkũgitagĩra na njoya ciake cia mĩhĩko, rungu rwa mathagu make nĩho ũrĩgitagia. Ndũrĩtigagĩra itebeba rĩrĩa rĩũkaga, kana mũguĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya, ona kana mũrimũ ũrĩa ũceraceraga na nduma. Nĩkĩo Ngai atũhonoketie. Na akarĩkĩrĩria na kuga gũtirĩ ũru ona ũrĩkũ ũgakũnyita, gũtirĩ itũhũhũ rĩgagũthengerera thĩinĩ wa hema yaku kana gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo nĩagatha araika ake nĩ ũndũ waku. Ũguo nĩguo igũrũ rĩgeka. Ngai nĩarĩathaga araika ake nĩ ũndũ waku, makũmenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciaku ciothe. Na kamũthia biũ thĩinĩ wa Thaburi ya 34 thama 23:20 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩngũreka mũraika agũtongoragie na akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ĩrĩa yothe ũrĩthiaga, nĩgetha agũkinyagie kũndũ kũrĩa ngũthondekeire. Ayubu 22:29 ĩkoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũngĩkorwo ũthinĩkanĩtio ũkagwa, ũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ kuoyanagwo. Hau nĩho ndĩrarĩkia naho, na nĩguo ndĩrenda mũkururĩre atĩ rĩrĩa ũgakorwo ũthinĩkanĩtio ũkarũndwo kana ũkagwa-rĩ, ũkanĩrĩra na mũgambo mũnene na ũkoiga nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Twĩna kĩhoto gĩa kũmũcokeria ngatho nĩ atũgitĩrĩte na agatũmenyerera, no onakorwo wĩ mũhatĩrĩrie, biacara nĩ hatĩrĩrie, mũciĩ ti mwega, maũndũ ti mega, wĩra-inĩ ti kwega, angĩkorwo wĩ mũrũnde thĩ, ũkoiga na ũkanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Bwana asifiwe. Nĩ ndarĩkia. Ndĩna irĩkanĩro 4 haha. Ici nĩ cia Gĩkũyũ. Ici ti cia kũheana mũndũ ũkwenda nĩ 800. Icio ndikũmũhe. Ici nĩ cia Gĩthũngũ, nĩ cia kũheana. Mũndũ ũtarĩ agĩre nĩ ekũheo nĩ registrar kana chairman. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mwathani agocwo. Kiugo nĩ twaheo na nĩ twaigua atĩ hihi maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩrĩra ũkorwo ũkĩmenya it could have been, kũngĩakorwo gwĩ kũũru makĩria ya ũguo hihi ũreciria. Mahinda maya tũkũhe nĩ kanya gaka tũkũheana nĩ ũndũ wa mũndũ ũraigua No ahe no aneane muoyo wake kwĩ Mwathani, ahote kũgocaga Ngai arĩ thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ kahinda ka ũrĩa ũraigua kweri nĩ araigua agĩtwo akuhĩrĩrie Mwathani, etĩkĩre Mwathani atuĩke mũhonokia wa muoyo wake, atũre thĩinĩ wa Mwathani. Kanya gaka nĩ gake. Mũndũ ndakanae gũka na auge atĩ ndaheirwo kanya, kanya karĩ ho, koguo mũndũ ndakanae gũka na auge atĩ ndaheirwo kanya kau. Tũkũrũgama nĩgetha tuoe kĩrathimo, nĩgetha tũrĩkie gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Naguo wega na wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru cirogenethirwo na hingo ciothe. Amen. Tũkuma na rwĩmbo namba mĩrongo ĩtatũ na 35 iria njerũ na iria ngũrũ 26. Jesũ we ũnyendete.